ohede nĩ rĩtwa rĩrarĩanĩra ndaikarire mũno koguo rĩtwa rĩake ndinariga mũno rĩu hena atongoria ndikometa atongoria ndĩna ndũrĩrĩ andũ mũraita mwenjere kana andũ acio nĩ ũkũmamenya nĩ andũ mara ũkũmenya menyitĩte kanua nĩ TV marona TV ya Inoro yarehe mohoro ma hinahi yauga Prime Minister wa Ngeretha Keir Starmer nĩ atiga wĩra makoria atĩrĩrĩ wathiĩ kũ half term where is he going at half term ndũngĩeterera gĩtamu ĩmwe thire wathiĩ kũ kwaja taroro ũyũ wĩnyitĩte kanua na tai ya yellow yule ngĩ wĩna miwanu na gĩkobia kĩnene aca ndĩ na gĩkobia nĩũkũmenya rĩu ngĩ ũrĩa ũkĩmakĩte nĩ ũyũ wĩna nĩ madam hena madam wĩ hau wĩna rĩrĩ wĩna ĩno ĩkĩragwo nĩ ithĩramu nĩ hijab ndika nĩyo ndiyo ĩrĩa ĩtagwo ĩno ithĩramu mekaga atĩa nĩ hijab kamũmakĩtie ma ene ũngĩ wĩ hau nake wa macicio mũtungu ũthiũ ene ũngĩ wĩ harĩa mũthuri mũkũrũ wĩna shati wa yellow ũrĩa makĩte wĩna tai ya yellow aroria ngai mũndũ agathiĩ half term ati wathiĩ kũ wathiĩ kũ we nĩnderwo ũrĩa etagwo Sunak nĩona etagwo Sunak kwĩ atongoria kana andũ mataretĩkia atĩrĩrĩ atĩ mũndũ no resign gatagatĩ ga tamu ũthiĩ kũ watiga wĩra wathiĩ kũ atĩ Kamau kudajahe where is he going tumechokeria na ngathĩti ya The Standard. Good morning. Kudajahe kwa ya thurari